Wakatha wakaha haru kanone wake asema hakuna mtu apendi chai. Oyo tu amwabiriria wira haha kigongona ini giki tukimwe mutuba biru imwe atuoka ki doka gucokia ngatho tupigie Yesu makofi mazuri. Ena twana twake oka gucokia ga muna mkumbuka tukimpea mtumba hapa ni magi warehire magi rogama naona jana ile nikirathima gwere jana ile arehire mtumba yakiwa ni uhewa ando makendi mtumio huyo oka gucokia ga Eric na dali moko mathe riu niki nayo are eh oh my family. Nedu isira ina inagoko theini giki niki negoko eyo eyeria oku ithatu ngai the ngai muri ngai roho muthe we moge kanila gako na kan kiaga sinimepeo kukuzi kuja kukuja ali asigo isia doa maiwe ona matira doa ginyo ra ndareka kunjira ehe ni ukoretwa we wa fata muturireini wakwa ati kumare ria ndanjireirie guguthikireria tondu ndire ndaigua mahunjio ta maria jiguite ukihunjia tondu mothe jiguano maria ngereire muturireini wakwa he kihunjio wahunjirie na ugituhe for example kuri andu maikagia andu magacoka makeherera ugatigwa hau thinaini nie de wa miaka 17 ni ndaikirio thinaini na ginyo muthi uyu nduraga irima itari ndehota kwiruta gwito njiarirwo engineer hari abade ya stages ni ndakinyire 80 giaga papa kiaga undu wa kunjikira towe towe ayo ire gu uko kwina ginya wa 4 ndu tie kwanira ngiuga ni gucaria wira wa nyumba niguo hote kuruta kosi kwiruta kosi ya moko na riria ndaugire oguo ndi handu tware magia gibarua kwenja waru mutumio mwakinjira nie ni mutumio uria wonaga mweru ena andu kwao ni atongu muno na ni arenda mundu wa wira na ni aranjirite njarie agigutwara ku hindi iria ndehire andehire gatundu kijira ekundwara gwa cucu wao mwari arutaga wira America ndorage cucu ucio hindi iria ndehire andwarire nyumba ina mundurume wa miaka 50 riu we uramakio ni mundurume kana ni miaka wa mukora ogathoka harugano ni rwagia sama hakuna mtu apendi chai ehe ni wakora mundu ucio hindi iria ndamukorire nie ndierirwo ati ni muthuri wakwa no ni nderirwo rucio niguo tugagutwarana kuria turakwiragira wira ngirwo nyumba iyo ya mamwa ndikomagwo thii ngome kuu kwa mwanake ucio kwa muthuri ucio nie ni ndakomire gitiini na rucini gugikia na ndanjuririe na rucini gugikia muiritu akinjira thii gacika kwa fathainiro kumurora koguo ni eguka kundehe auma na kuu muiritu acokire Nyandarua nie ngimweterera mamua wakinjira nuie mucii we mweterere ringi ni mawira arakorire maingi nie ngithii na mbere kumweterera na mathainiro ndarenda nyingire nyumba gwake riu na ndiarekagwo nyume nginya barabara ni ndaikarire kuu muthuri ucio akindua mutumia wake na ni ndaremirwo kwigiriria tondu ari na hinya kungira riu ni ndahingiirwo mweri mugima na riria ndonire kanya gakura niguo ndorire ngithii ta ngigera ka mau mau kundu itoi ngithii nginya ngiumira gatundu niguo ndoririirie ngari cia fry hindi iria ndathire ngimera uria ndona na ngimera ndiri fair
Mũndũ ũcio ndereba nĩ anjiguĩrĩire tha na akĩhe nginya fare. Rĩrĩa ndakinyire mũciĩ, ngĩra baba marĩa ndona mena mami. Makĩnjĩra rĩu nĩ gũthiĩ thibitarĩ, ngĩthimwo ngĩkorwo ndĩna nda. Baba, hĩndĩ ĩrĩa onire ndĩ mũritũ, athire agĩta mũtumia ũcio na athuri magĩikara thĩ. Baba akiuga gũtirĩ kwarĩrĩria kũu ndĩratwarĩtwo njokie kuo, gũtirĩ mwana ngũciarĩra riko-inĩ. Rĩrĩa maiguire ũguo, niĩ no kuoywo ndoirwo, ngĩcokio Gatũndũ. Rĩu nĩ ndatecirwo mũno, ngĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ mũno, na ngahũrĩra baba thimũ, kanjĩra andũ mageragĩra mathĩna-inĩ maingĩ, ngĩe na kũũmĩrĩria. Niĩ nĩ ndomĩrĩirie, mathaa-inĩ rwa kaheaga wĩra wa mũgũnda, na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũritũ, ndaumĩra tene akanjĩra, coka ndirugĩte, nĩ ngũgwĩta. Ngarĩma ngarĩma, ningĩ ndoka ndarĩa, ngoya mahuti, ngoya mũkwa, ngathiĩ mahuti. Ngĩtecwo ngĩhoyaga Ngai wakwa, tondũ kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩ nyendete Ngai. Ngĩhoyaga Ngai wakwa, ngĩmũhoyaga ngĩthiaga ona mbere. Nĩguo ndakinyire hĩndĩ, ngĩheo mwana. Hĩndĩ... Ũyũ? Aca, ndĩna ciana ithano. Ha? Ndĩna ciana ithano? Ciĩkũ? Erĩ me mũciĩ, kau kangĩ kairĩtu ke harĩa. Gĩcagi mũciĩ? Aca, Gatũndũ harĩa ngomborete. Na ũrĩa kwa mũciĩ, nĩ cia mũthuri ũcio ciothe? Ĩ, nĩ cia mũthuri ũcio. Na ũkiuma kuo? Kana ũrĩa kuo? Nĩ ndaumire kuo nĩ kũnyingata manyingatire, na cibũ na athuri a itũra nyũmba kumi nĩ mageretie kũndeithĩrĩria na kwaria na andũ acio. No nĩ mũtugo ndĩ mũtumia wa kana, na mũthuri ũcio tiwe wĩcaragĩria, nĩ mamu wao na mũirĩtu. Ooh. Yaani wagĩa ciana ithano magĩkũingata? Ndĩratwara nginya kiriniki, cindano, aya othe matithecetwo cindano, tondũ ndietĩkagĩrio nyume kũu mũciĩ, ndikamenye thiri ciao nyingĩ. That is so evil. Ngai arokũhotanĩra. Na magi Ngai akũrathime, nĩ kwoya mũtumia ũyũ a new beginning. Kawĩra kahana atĩa? Nĩ ũkoretwo na thũ nyingĩ wĩra ũcio, no Ngai no arũgamĩte na niĩ, tondũ mwana agwa kuma ngoroba igũrũ, mwene Broti nĩ anjĩrĩte, ndarĩ na mweri wa Januari na wa ĩrĩ, Dithemba na Januari na mweri wa ĩrĩ, itarĩhĩte nyũmba. Akĩnjĩra nĩ ahe. Rĩrĩa onire nĩ ndaheo nguo, akiuga ndĩmũrĩhe tondũ araregaga kũndĩhia tondũ ndiarĩ na wĩra. Rĩu nĩ ũgeretie biũ? Nĩ ngeretie, na ciana ndiahotete nginya kũingĩria cukuru. Na rĩu ngĩcigũrĩra uniform ndendia nguo icio. Mũtamu ng'ima mathomete wiki ithatũ. Wow, tupigie Yesu makofi. Ciana nĩ ciaremete kũingĩrĩka thukuru, no rĩu nĩ ciathire thukuru. Ugai Ngai wa JCM arathimwo. Ugai Ngai e muoyo. That today we have a testimony. Nĩ arahota kwĩrĩra nyũmba. Ndũmũrehe mũtumbĩ rwĩ mohe mũtumia ũyũ. Amen. Mathiĩ na ciana ciake marĩe, nĩgetha ndũkagũre mũtu. Mbeca icio ũcokie wĩra-inĩ. Ngai arogũteithia kũhotana. Tũmwelekeze mikono. Mwathani nĩ wega. Thengio nĩ tondũ wa marĩa mũtumia ũyũ agereire, ona harĩa Ngai ũmũkinyĩtie na ũkamũhotanĩra. We ndagakua nĩ thũ ciake igakua. We ndagakua nĩ cioneki cia arĩa mamũnũhire igakua. Ndaneana mũtumia ũyũ moko-inĩ maku Mwathani, hamwe na ciana ciake. Angĩkorwo harĩ andũ ũtarĩire future, ĩkĩrĩra andũ aya future ĩyo Mwathani. Angĩkorwo harĩ andũ aya ũtarĩire rũciũ, nĩ mũtumia ũyũ na ciana ciake. Cũthĩrĩria Mwathani, ona arĩ na ũhinyaru wa maũndũ, nĩ onete kĩndũ gĩa gũcoka kigongona-inĩ gĩaku gũkwĩra nĩ wega. Kaĩ ndagũthaitha, wĩra-inĩ wake ũreke ahotane. Wĩra-inĩ wake Ngai ũmũgacĩrithie. Ndahoera mũtumia ũyũ Mwathani, maũndũ marĩa mothe areka, Ngai ndũkanareke acoke na thutha. Mĩtuĩkanĩrie-inĩ yake ya gwetha, Ngai witũ reke agacĩre. Ithuĩ ta kanitha nĩ twamũrathima na ciana ciake. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thiare, aweterere, mutu.
Muka Njoroge na Magi. Njoroge wa keyboard. Na Magi. Ai. Mutumio ya jira gatagate ka andu ari othe mamuteithetie guku ni inywe. Ajira wego kwemwe.